Mucemanio-ini wa honge cia ugitiri gicigo mbunge gia Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu ukite thiku nini tu thutha wa ceceni ya Kameme TV kumurika na njira ya mwanya mateta megie wendia wa njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kurebia, na riu thirikari kugerera munyinyi wa county commissioner wa Kiambaa Peter Maina ikiheana Mukaana muhiu wigie njohi na ndawa ici. Na twera andu acio aria maragwetwo thiku ciao ne thiru na nda promise hatua ni twokuoya uri uregerete uri utarutete wira wake ne kwerwo hatua. Muthenya wa kiumia muingi mwena uyu ni watabanirie mururungano muhiu gitetia wongerereku wa njohi cia ibango na kuria morotaga moya maabitha borithi na wathani wa matura aria merikanaga maya gukorwo ni maranyitanira na Endia njohi ici. Riu maabitha ya marekuo ni Maina, kuanzia leo wajue mambo ya Karura ni tofauti. Yes, na sitataka kuingia ndani sana ni wahalifu aina gani na gani, lakini wahalifu wa Karura wauzaji pombe, wauzaji bangi na uhalifu mwingine siku zao zimekwisha, na kuanzia leo wataona tofauti na watahama. Na niguo kuhotithia maabitha borithi na wathani wa matura gukinyaniria ciraniro iria muingi wirirwo, borithi ni mahetwo ngari ya kumahotithia gwika uguo. Twithia ni tukunyitanira na ithe ta thirikari ni tweyumiria na ni tukwika maundu uria twagiriire. Taiu guo ndoiga OCPD ni aruta ngari iria rihuranaga na mbara icio cia njohi guku Karura. Ngari ira koragwo rweno no igekorwo igugu Karura. Riu aikari makionania kugia na mwihoko na ciraniro iria mahetwo makiuga cingikinyanira ona njiarwa cia rucio ni cikuhonokio. Riu tugwika turi enye njia guku Karura ne gweterera thirikari ni atu promise ne gwika uguo. Riu tweterere na ithui tuone thirikari igwika. Ingiuga uhoro wigie chief na sub chief ni maheo warning, verbal warning ati maga gwika uria magirwo ni gwika, it will be noisy and messy. Tura expect ati no nginya marute kana mathenge. Koguo riu ithuĩ mucemanio turona wi mwega no tutigukirira hau, tuku make sure ni maruta uria magirwo ni gwika. Ningi ni meranire kunyitanira na maabitha ugitiri kuhitana na Endia cio na gutigirira thina wa njohi na ndawa cia kurebia ni wahuka kaimana mwena uyu. Turenda Karura itu icenjie na turenda Karura itu yagire na turenda ciana citu cikare uria kwagirire, tondu twikuo tuteithanie nao uhoro wa ciana ici citu na nitukumariria. Riu kiria aikaria ya matigo nakio ni mwihoko wa kana ciraniro iria merirwo ni cigukinyanira na wendia na uhuthiri wa njohi ukinya muthia mwena uyu. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wajiko.